Gĩkĩrĩra kĩa Jehova gĩkĩrĩtwo ndumana ndeto iria itarĩ cionmenyo nabi na rathi arĩa maeni tondũ gũtirĩ ũndũ marigagwo anabi na rathi niĩ ngũmwĩra mbũranagĩra ndeto cia ma tondũ nĩ kwerirwo nĩ gũgoka andũ arĩa matarĩ ũndũ marigagwo. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo hana mũndũ wa thĩ. Ĩyo ĩkoragwo ĩ moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga mbere ya maũndũ mothe no nginya tũgathĩrĩrie Ngai. Nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo hana mũndũ wa thĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ twĩ haha na mũtungatĩri Reverend Waitũ nĩ Ngai witũ ũtũmĩte tũkorwo twĩ haha. Ũguo tũtingĩtiga kũmũgathĩrĩrie tuge nowe Ngai ũrĩa wa ma, Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu wiki. Gũkũ thĩ kwaraga riũa ona kũu igũrũ matu-inĩ tene na tene ona mĩndĩ na mĩndĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa tiga Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu wiki. We ũtũceagĩra mĩtambo-inĩ ĩno, we ũtũsubscribe-ire ma na roho wa Ngai, Ngai witũ akũrathime. We ũtasubscribe-ite tũsubscribe-ire. We wĩna mũrata waku ũtasubscribe-ite mĩtambo-inĩ ĩno ya nĩkĩo kĩigaga mwĩre tũsubscribe-ire. We wĩna mũrata waku na ndoĩ nĩ tũkaga gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũtungatĩri Reverend Waitũ mwĩre ũhoro wa program ĩno na Ngai witũ nĩ kũmũrathima. Ndũkariganĩrwo nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ Boma Epic Homes, endia a mĩgũnda yao ĩ kũrĩa Nanyuki na nĩ mĩgũnda mĩega by the way. Nĩ ndĩmĩtaga mĩgũnda 50 by 100 githĩ ti mũgũnda nĩ mũgũnda na marakwendire ciringi 195 na 195 ũraba kũrĩha 60,000 ici ingĩ ũkarĩhaga o kahora kana hihi ũngĩkĩmahũrĩra no mwaranĩrie nao to nginya ũkorwo na 60,000 na to nginya rĩngĩ balance ũkĩhota kũrĩha na mĩeri 6. Nĩkĩo tũrakũhe namba ya thimũ nĩ 0720 69971. Ĩyo nĩyo namba yao. Na Boma Epic Homes ofici ciao ci harĩa Siamcourt ĩkoragwo harĩa ci Karume kũrĩa Ribarori, 3rd floor room number 303. Boma Epic Homes mĩgũnda yao ĩ kũrĩa Nanyuki na nĩ ya 50 by 100 na marakwendire ciringi 195 ũkamba ũkarĩha 60,000 ici ingĩ ũkarĩhaga o kahora. Namba yao ya thimũ nĩ 0720 69971. Ngai witũ amũrathime mũno eroreri ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩiga nĩ tũthiĩte wega mũno. Rĩu tũ mweri wa November, mweri wa kĩrathimo, na nĩ ngwamba njokie ngatho specifically tondũ kĩnyũthi ndenjaga nĩ ũndũ wa mũtungatĩri Reverend Waitũ. Mama Ngai amũrathime nĩ mũheanĩte mĩtu na njĩra nene mũno tondũ nĩ makũrĩ andũ mararĩra nĩ ng'aragu. Na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩhana nginya mĩrĩngĩti nĩ tondũ wa athuri mekua kũrũ na twĩ msimu wa heho. Kũrĩ andũ matũhete mĩrĩngĩti mũno, kũrĩ mũndũ ũroka na mũrĩngĩti ũmwe, Ngai witũ akũrathime. Kũrĩ mũndũ ũroka na mĩrĩngĩti yake 5, nĩ kũrĩ mũndũ ũrauga niĩ ndaruta ciringi ciakwa 800 cigũre mũrĩngĩti, kũrĩ ũrauga ndaruta 1,500 cigũre ndubi. Nĩtiguo nĩ kũgĩte na family ciranyitana cigoka cikauga ithuĩ twagũra bando 5 cia mĩtu tondũ nĩ andũ arĩa mena ng'aragu nĩ aingĩ. Ndĩrekire ũguo mũthuri kai nĩ tũraumaga handũ tũthiaga kũnyua gacai hau haitũ nĩ ũhoi na ciana mũthenya wa Sunday tumĩte kanitha tũgĩcemania na mũthuri mwega mũno ehumbĩte wega mũno na twana twake tũna agĩtũrũgamia akĩnjĩra ndona ta ndakũmenya ngĩmwĩra hihi wahĩngĩcithania nao akĩnjĩra we ti Kambũri ngĩmwĩra nĩ niĩ anjĩrire atĩrĩ mũthuri ũcio nĩ mũtungatĩri anjĩrire ona thuti ĩno njĩkĩrĩte nĩ Ngai ũhete na ũguo ũrona ndĩ very smart na twana tũtũ ũrona no tũtirĩ na irio cia kũrĩa nĩ ega mũno na mena riri wa Ngai reke ngwĩre
akijira ni ndukane ni ndirenda mutu na ndukane nengira ciana ici ni ndari na ciringi 400 muhuko ndarutire ngimwira tondu iria ni ndukari reke tuthie hau ndukaini ndira kumaanisha atiriri ona wona andu bara mena thuti na tai mehumbite wega kuri mundu ina ng'aragu fiona ciana ciake ni gukoira akua ni tuheane imitu kwa mutungatiri ona hau hangi to kwa mutungatiri ona gikorwo he andu hangi uretio mutu kana ona tigwitio ni uramenya mucii muna wina ng'aragu gura mutu utware kuo na to nginya ugure iri moja tu oguo Ngai witũ amũrathime muno inyuĩ mũkoretwo mũkĩrũgama na mũtungatĩri na njĩra nene inyuĩ mũkoretwo mũgĩũka kanitha-inĩ harĩa Rwaka next to Equity Bank Rwaka each and every Wednesday kuma thaa 2 nginya thaa 10 Ngai witũ amũrathime muno tondũ ũrĩa mũroka wobici kuona mũtungatĩri na ũrĩa mũkaga each and every Sunday nĩguo tũmenyaga nĩ ma program ĩno itũ nĩ mũmũrũmagĩrĩra no ũkorwo wĩ kũnene na hihi nĩ mũndũ wĩ Rwaka mutume kwa mutungatiri diaspora kijumura arata itu aria me America Seattle Boston Massachusetts kuria California kuria New York Europe kijumura Belgium kuguothe Germany thingi mahado ya ruma aria muturumagira twina reverend guku Kenya Ngai witũ amũrathime muno Ngai witũ amwĩke maũndũ mega nĩngwenda mũtungatĩri akũgeithie nĩgetha twambĩrĩrie ibada itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ wona arĩkia gũtũgeithia nĩ njũĩ harĩ ũndũ mwega atũreheire na Ngai witũ nĩ gũkũrathima karibu sana mũtungatĩri. Thank you so much. Yes, God bless you so much tondũ wa kwariko kwa Gwikaga hekero kimwe bwana Kaburi wauga niĩ kũrĩa Nakuru sorry Reverend John waitwa wa Shira ndacoka to the glory of God no to mweri wa November na thosaka ngatho goto he mweri ũngĩ kuona mweri ti ũndũ wa kawaida na tari ũndũ wa mutugo kuona hendo manathi kumagario muthi na gũtuĩke nĩ waheani nĩ oya today we are alive ku November nĩ mweri wa ku exile it's a month of exile yes koguo kũrĩa gwitũ tũragithania may you exile may you exile may you exile yes. Oh, that's a month of exhaling. Mwali wa gutherema. May you exhale. Yes. So what you're doing. Na heka tuko bwana Kaburi wauga. Na katuko ni twacokeretere ngithi wa program haha. Ni wega gwika wega mundu e muoyo. Na thici mundu e muoyo. Ika wega. Na please nego thaitha rĩrĩa maratũthikĩrĩria bwana Kaburi. Tiga gũbanga gwĩka ũru. Fagura tiga gũbanga gũthiĩ gũceneneka tiga gũbanga gũthiĩ kwarĩria mũndũ ũcio ũru tiga gũbanga gũthiĩ kũrĩa mũkwarĩria mũcene wa ng'ania tiga na mũcene na menye banga gwĩka wega panga kufanya vizuri na andũ mokĩraga gũtirĩ ũndũ mabangaga gwĩciria Kaburi menao nũcio menake cia Kaburi nĩ ciaririo gũtirĩ ũndũ kĩndũ meciria ona macianjagia marĩ ũrĩrĩ agurumuka haro nĩ wona Facebook yes get you see yani handũ mabanga gwĩka ũru yani mũndũ ndũngĩecira yes no mweri ũtiga gũbanga gwĩka ũru banga gwĩka wega ika wega urutanĩrie mweri ũwĩke wega tiga gũthiĩ ndundu cia gwĩka ũru tiga na ndeto ciene tiga gũteithia it will never benefit you ona mwaria igũrũ ona mwaria mũkĩrĩaga ona mũgĩthekaga it will never. Number 2 bwana Kaburi na nĩ gũthaithana rĩngĩ na rĩngĩ banga gwĩka wega niĩ bwana Kaburi nĩ ngwĩra kaingĩ mũno niĩ ndana suffer kũrĩa Nakuru nĩ manjũ I've struggled so much yakinya hau nginyĩte rĩ Ngai nĩ atũmĩte ngamachua ngamenya kĩega na kĩũru I've gone through hell in Nakuru niĩ nĩ ngwĩra ndanendia thoko ndanagwa kĩoro get me I've gone through a lot rĩu niĩ bwana Kaburi nĩ mwathani andĩte gwĩka wega nĩ ngĩcemana mũndũ rendia na please nĩ gũthaitha andũ arĩa marathuthikĩrĩria all over ũgacemana mũndũ rendia matunda kũnja rendia na kanyamũ gatoo aroria watermelon na aroria marigũ ndũrĩ mwega kũmũkĩra you are not better than that person when nĩ Ngai akũigĩrĩire that level you are it is the grace of God ona ũhoro na arĩa marendia matumbĩ nĩ bathito he andũ hamwe nĩ akũgũtha ũyũ nĩ kũrũria ũhamũra gũkũthutha maũkwana rũkũngũ oro nĩ tekendia watermelon nunua mũkamũigino cioreo
na kahua ni yogurt na kahua na maybe one mutumia roria watermelon na mashungwa na mwana na ni makuri andu me matharau tutaki yes tununui leo ngatimi ona we better gukira ucio rendia you're not better no ni gucenjanagia that's true ni reke gwire tau gioka ndasema na mutumia oneteta watermelon raisi haro cine gioka kwaja na hewe na hewe othe no kuria ndamurora ndarugamia ngari ndamuria mami atora ko atengera tona niona mundu wa kwendia no muguri ngatimi ndarugamia mami no kugura nyamu ici na heho na uko ni Kenya aje no kubahaticha athi kubahaticha ndata ngiri na matano ndamunengera handu akene agoithia ni kumaka cia ciitikathi kai tondu ringi ona ciuma cia meri that's what ndamunengera ngiri na matano for ni kwenda nini ndira wika wega because when I was down nobody encouraged me na ndende mwathani ndio kwa ndathima mwathani ndeje gutuka kirathimo kuri andu angi ngetimi tondu andu orona makiruria macungwa makiruria nguo makiruria kagoti brother ukona mundu atikire bwana kaburi ni mundu ndakaraga muno tondu ndina thina muno kaburi mundu akoya kigoti kiwa akirora agekira na finally vivi akaba kana kie mundu ucio agaboga tik have an hour ukirora kana nege gukuigana so ke finally ukamera ndukugura ugithima giaki tene window shopping agatimi ugithima giaki mundu ucio waste time nuthu na mundu ucio urethima na kigoti giake ndure mwa kumukira kuna ni kugathira wira asa what utautiri indo ciene utautiri ucio ugastigira mark juru ugatigo wa utiri yes ni gutiro kihutautiri treno kothira 1 hour window shopping goso kumuzuka mutigani uguo ni uruma mudo igwao no kana uruma na kaburi mudo igwao kaburi kuigwa kana kuigwa uru mudo utautiri indo ciaku kana mudo yokire boutique yaku mudo utautiri indo utautiri indo so ke finally akiaga thimo uko wapi neta hu hau no ntoke tokoraga matha uko umefika wapi ko question time boutique nene mundu cio akija gwatigana mundu cio gathi ni uru he mundu igwa uru tondu ari tari itheru ati kuona ni mbaya imagine wathi kurana nduri na bi wethe bia ukiona aburi umenye we wasoka wamutira na moko makoma wamumiria biashara ndako ndi muthinyo cio othe kumugathira uma na nuksi yes domote umenya tena ustanua lakini please ikai 200 mu encourage thutha wa kuona that's the word brother ekegwire na njiraga andu na muthikiria wako hari hothe arathikiria thikiririe tutirega gukira andu acio acha kaburi ungu tikirite thi uguo nu turi athaka ti bese sito neither cia ngai we are not better than other people we are not better acha ona urathikiria mwe kuri America ndure mwa ukira mundu ucio ngi no how will ngai ukuigite it's just by the grace of God you are not better than other you are there by the grace of God yes basa bana mundu kuri aja kiruria mathufuria rugamia ngari muhigana mwere thio kinywaga thonda muthio mane ukaumira gairo wa nyumiririe ona naga kumiria the God who fighted for me he will fight for you umiririe ucio ngi kekuona ta umaga kumukira you are not better tuithio kira tukiraithio Kenya stu matharau muno vi matharau muno moru murororia tukiria murororia turedio warora maki brother kira tukina mire murugeroria nyamu ici mucieta cia ukuneka ici cia thimu izo mutu tutatoto mwire uto ndikugura no rogorirwo mutu ndikugura brother toro mundu cio kigwire agikira kilometri athiite ni nyingi muno mwire brother mutu ndikugura no rogorirwo mwikire hinya tareketoria hau wega ukora ringi mundu ucio ni oka metha-ini ugakoraga ni mugukenaga no rira mundu ucio ugakora inyuothe ni mwaraka macenji athura karigo mundu ucio ni kiamwika o guka tukumuria kana ni mukugura na iyo niyo biashara yake kana ugakora ona nduramurora imagine aturetu uria wi busy yes ikatimi reke gwire wore kamathara mundu ucio nduri mwa kumukira you are not better like kabwana kaburi na ne gothaitha andu itu ne gucokera ringi mwathani ndeithia andu ni mabangi gwika wega ikira ucio ngi mundu hinya ikatimi taro he mundu ukuraia ha tara kigo ina mundu ukuraia kana kwena na ukire ucine tene muno he mundu ukuraia aja kana kwena guthambia na ti kwenda isi na jojia mwe encourage muno you can imagine kana sapata mali pa kuosha mundu ucio umothe ni gwethi
rucio rwake rwi moko-ini ma Ngai rucio gwake no guthambia that's what nobody taru ni ko ndathambagia cioro mazo kaya no ni thambagia cioro ko ndathambagia cioro ni wacio ni mathambagia toro Ngai ni mundu wa kuruta kimera-ini ndukanaire mundu withi bwana Kamburi mweri wa November andu ni mabangi gwika wega banga gwika wega amen wona sabana mundu ureka ino ciageri biacara mwikire hinya mwire brother no kaumira brother we rathi maguru ona muthenya wono gatwara ngari encourage somebody kekona we better kekona we mwaga ukira ucio ngi ndio tu agora mundu ngina ona sabana mundu ukona ndu memetugo miruwe ni mowe ona mundu uyu ukabate cicio yoru muno mama goka ukiuga ngari atukana rukungu pa utanunua mama madogo shulage kora atununui toka hapa my god na mundu cio brother ahoire Ngai na mwathani ni indo ici ndakunengera ndaciga moko-ini maku rathima wira moko makwa nigetha mwana wakwa muthi na ciana ciakwa cionagia kuria rathima wira moko makwa athia tua macungwa atokire giothe atua oya gatini kau anjia kururia na ndoi ni ugucemania nake nawe ukuhuthirwo ni ngoma ukora ngoro hinya na mundu cio kuya raia ni kwendia rendia Kwa karibu ate ukwenda mushikano that's a word urakario ni mushino urakario ni wethera na nikio na ando mathia bwana Kamburi na I'm sorry to say this mathia makaga betino tore mundu ukinya hau na kwenda gatuo ciringi yaku encouragement muture waku ugaruruke ukona we better ukamura ngoro ukamurenga maguru ukona ndu nafata nake gorojo that's a word ingetibi taru ira ndathire rwaka ira bwana Kamburi therete muno na kari kare Ngai ahete kahoreru we ni uko we kamucinga ngeti ndathirwo kare ndiracukire nikiro ndiragura hau arafi maroka manwete joy majira pastor witu nioka ngeti ajira muthe pastor no nginya ngohaga no mundu arakohaga brother ngeti mundu arakohaga mama aratoga gotoga ndira mothe ni kweli hinya wa mutharafa niguo yo shika dramagi ai yugala drive pastor mama watohagi ngoro cito ciahona man toga na muhoko tokunya tokurumitwo ni andu kuma rucini no atwe muhoko dramagi uguo mundu madreigwa tu komurugigira ara na biro atindana na thaka muno igirite biro guku ndiramathe hinya wa mutharafa mwathani ndire mwega gukiraya ni tha wanjigwirire ndire mwega ndamera hagini ngitigara pastor ni muno mwaka giko mema ni mahake giko haga shatina nega yohete haka giko to ndiare mwega etatika kani na koneka yohete haka mundu cio arahimbirio ni uhako that's what no mundu cio menye no amurie we wendo na wamure ndure mwaka kumukira ekwa kugaruka niki no agaruke no koroni again mena security that's like get me yes izi taru ha mutumira uri thimu iranjira the pastor menye we mutumira wako oka gwa konyumba akogwetaga au atiga ne pastor muthi ninja kuingata no ndu kuingata to ne hagire mutungatiri oh yeah then you see hope brother faka wika wega panga kufanya vizuri do good like no Kamburi alo ne meke wega me muoyo na ne ke gwere Kamburi and we can repeat it 10 times you are not better than other people ori o mundu to cio ngi na itene icenjanagio wacha kucheza usikie titiko we na ngari 10 wakite nyumba ya gorofa reke gwire no ugakuo mitige uti mundu thiana yo thini wathe ngati we na Range Rover haku 10 we na Mercedes Ngai arokurathima no ni atiriri ucio kurathimite no rathimire ungi please encourage other people wona mundu akiruri indo farafara rugama muwikire hinya wathi supermarket ona watchman ucio na gukwiraga troll kikumira God bless you idio wagura ri ne God bless you nitukora wagura munengere kila that's a word that's a word get me itaru ira ndathire kwiki mataria ndirahura kona na ne koruraga mbura ino ya haha marurui ici ne koruraga mbura gicio ko gitironaga wega watchman aroka arangothanguthira murango wa ngari yako ajira mzee kuja ndorera ndira mwathani heri madawa tera watchman ko igire haha ndiri mwega ukira mundu riku uyu ndaruta magana matatu ndiramunengera do good Ngai akurathimite be a blessing mundu wa gwikirira miruki ngari haria fete that's a word koraga andu magietha tukumi turia tukote haha imagine do good
good. Kana ukamutigo na mundu uria ni muciari. That's what. Erire Ngai onjire ri uri gera. Ngai. Ngai ndathima ore uka beke gwire bwana Kaburi na ndinikia tuma ndo yoke. Tuturagio ni grace ya Ngai. Bwana Kaburi we ni ukiri rucini. Ngai niwe kuria urire na kiro rinyua. He mundu toye. Kira rinyua na kira ri arona the best idea ni akadena kodeka huthire. Mwene courage. Wacha maona mundu mweke wega, fanga gwika wega mweri wa November. Plan to do good, tiga wika uru, fanga gwika wega. Bwana Kaburi, twire andu mafange gwika wega. Ni meke wega. Todo menya weka wega na weka atia. Arabu, you are planning good to your people. Wacha mana mundu we need mu feed wika wega. Andu makurutira wira tiga kumatunya mishahara. That's what. Tiga kumararira. That's what. Twire mundu ni murihe mushahara wa. Yes. Ndungirariria mundu mushahara wa magana. That's what. Usigo hodo ni mundu ngioya. Ukora we mwaga muno. Urakora andu makiu arume mokiraga thaa 10 magithi mujengo na koroga. Ucoka igua ati nima ni wega marihagwo Saturday. Kaigua mundu ni amatiriria. Na ne horia thimu. Ne horia thimu. Mundu ni aheo mushahara wake. That's what. Yes. Tia kurariria mundu mushahara wake. Airitu aria mararuta mawira ma nyumba. That's what. Ni marutaga mawira maritu. Ukaiguaga mutumia andikite mwiritu wa nyumba ati na thiro wake wa mieri 3 mieri ina ati mwiritu agacoka aume ku we utigwo na thiro wa mwiritu ucio ukimurihagia indo ati ni oragire ngathamo senga ki tini agukunyagira mwana cia kuiga tuika otao in Jesus name kana kucheza kana ukona mundu Bwana Kaburi andu me kambuni-ini andu me mathibitari-ini he mundu ikiria he mundu taru ni baka muno we Kaburi we ni we andu wona makihata kiria makihata thibitari ya very rough. Hey, by the way. Niguo we. Hi, makona nguru. Ora kwira wehere. That's what. Na mundu ucio kietana kiu dokita une kwenda. Acha. Na ogora thabio kigithi hau. That's what. Kabizire mnifagie. To iwe miguju. Na mundu one miguju. Brother ni murori maguru. Hedo makona ogoma. Hedo maikaraga wabici. Wira wao ni guthira andu aria me wabici yo meherio position yo wikire hau. Urafangira uri mundu ucio ukumucenenekera Kaburi avuto wira nitha we wandiko nitha mwana waku uyu urafangira mundu ucio uru niki he andu Kaburi wira wao ni guikara thi gufangira andu aria angi uru ni uru muno timuraragio tuko dudu imagine chure mukaroka gwika yes uri mundu ucio guvuto wira uri mundu ucio kudimotwo adimotwo ri reke gwire Kaburi na ndakurite kirio kihendengi kaini oraga muru we aferire a benefit niki atura oruraga benefits yake ni dakinyaga Baye mundu ucio gutira tuigua ni akomaga ni ahurukaga atura oruraga get me hindi urathi ururi ugutura oruraga yes very true yani ri urafangira mundu ucio ungi uru ri Bwana Kaburi reke twari horo ama wa benefit naki utire no wathira mundu ucio kwa wabici mundu ucio adimotwo ni adimotwo a benefit naki nginya urutage mbeca cia kumuhuko yes get me no afanga mundu ucio tari weka undu turana kuhindengi handu ka ngoma koru muno no mundu ucio ndagwire Ngai amwera itua dio mugima dio mugima akahongo ni muiritu wa mutucio nigetha dio arute watho ati muritu ucio agae nyina muoyo na hena mwana wake hi ona dio arongera Agati na dio ageta family akugate muritu kuma muthi no rewaga mbeca broti ucio ni dio muki can imagine yani wira wa andu Bwana Kaburi ni gufanga uru na reke gwira Kaburi and this thing for the glory of God we wikaraga andu ndugifanga uru ucio no kagetha we wiraga andu aria angi no kagetha maire pio we wonaga ngina ndo cia mijengo ndungu mariha ona andu reke gwire Bwana Kaburi na ndikugwataritwa he muthuri kore gwitu gwetagwo kiria na ndije mundu gwetwo engineer gitao my friend muno my close friend gitao engineer gitao my close friend I can call him my covenant brother yes engineer gitao he knows what I'm talking about nioi he muthuri kuria na ikuru ndikumugwataritwa wira wake wari wira moru muno he was a contractor in a certain school na chini school yake gona na muno a very big school you see I don't know kushana ne mekuhora ne moyo rogatiraga na reke gwire Bwana Kaburi and I'm saying this for the glory of God muthuri ucio ni hotaga ni ato contractor ya contract waka cukuru yo na kunuko ni kuingira andu makiria magana meri marutawira ni wa cukuru yo to is international school no ni atiriri muthuri ucio agia gukoria to ndakuheaga rutha rwa kuriraji ndakuheaga rutha
he andu wira wao gubanga uru na gukuherithia na kuona tari wega muno gukira andu ari angi akuruma. Getting mundu ucio muthuri ucio, as we are talking bwana Kaburi, and I'm saying this for the glory of God, muthuri ucio ni gwakinyire handu ati andu ucio mokira tondu kwari na nyanya hau akui watu anyanya imwe ni mucara waku kuja gutaimaga Friday, watu anyanya imwe ni mucara waku wa wiki ngima Utuja atu ni atunyaga andu makiria ma 20 mucara akaria na akandika guswakas to munene uria ni amuturastete muno akororogamite akorega mucara wa thiko ithatu aikiriro ho wa farao nona farao kunina none atire bwana Kaburi ngai uyu wiguru ndakomaga mithenya cukuru ni athirire na githira na gugituka ni athira na giakona andu makiingira na makenjia gutwara ngari ya goro muno twakiri na mbia ona gandu rengi acama nawe na gakari agakuhurira rukungu niko ni ahurira rukungu muno ni rukungu ahurira rukungu muno ndake gukwire lift oja acama nawe akabatici isicio asoka kira ngui ciari kuo meke ya tene we ciari nguo cia kira ocie no cirikana we na mo igo gutake kana take na ija ona kofia mundu cia kamarire guo muno eni muno we Kaburi we gucira we muira he gutwahoya tungia ciarirwo ndirikana we ndu thuire guikara wega muthuri agati kaba tukecerio kwa neighbor gukutacino niki mwathe kaba tukecerio kwa neighbor isi ndure to the story short, that man ni gwathire na munene akimenya ni ya ngomba it was too late ori ni areketie complete nyumba yake na akanyumba ya gorofana na muno thuruba cia kuiya ona ori akimenya amenya kimufuta na tondu nake mwane cukuru nake ari omokora igetimi agiria kifuji kutaito ya muthuri ya contractor akimetora kiria auctionia ni mukoro uria auctionia mundo akagitaho athiri makenitana magithi kuri muthuri uyu mwene cukuru makimuthaitha mamuthaitha makemwira hihi please gogothaitha please ohera ucio ni mukora muru ohera mundu uriku mundu uyu tondu maratathi maroro kana makubunjwo no tondu ni mundu ina mbia mundu me muhumani na muhumio ageti tondu uyu na mbia gukira uyu no nginya homio mundu uriku uyu athiri makenitara ngemgera twagothaitha please ohera ngane ndina gwikire uru no muohere no ruri oni amuohera no ndore aneka uru ni oige hendu mararira tondu hendu matunyiro micara hendu marire nyanya imwe magatunyo ciringi 3,000 tondu nyanya imwe na ti andu eri agetivi kugore mundu mwe ni amuohera no ndore ingi ni hakiri magana meri na mathia makiuga ngania tiga ni ngania no akona no agakua tiga ni ngania uturathikaga uru wira wako no gwika ndu uru there's nothing you can do better kubangira ndu uru kubangira ndu reme kuharagana kubangira ndu nyure meguthira get me that man finally arahara ngari yari nayo akendi akigura nduthi. I'm saying this for the glory ma jahena aona ehe ni kwa muno idea nyumba yake arathia aka kanini ara igora githi arahinga kia bebe ndramenya ntumire agetivi ndago bwana Kaburi joete moko makwa na iguru to ne njui ngai nyoe kurihiria enioi ngai nyoe kurihiria nawe tora wikaga wega no kagetha weka ora rekio muinyu wa rwimbo wetagwo muigi wa njoro aine rwimbo orabata muno au ngai ndakare koko mbiriraine utasaite ule wana saithia ndo ari angi gatimi hendu matenda kuona ndu na njurire njega makiuga atire kuigwo niguo we Kaburi we eni koja atumia maiguanagira uyu asa what njurire njega gakari wona gakuo kega gatimi ciana cia mundu asa what ciana cukuru njega ni ubangire ni kumarutaga mbia ci gutangire hendu magaga toro bwana Kaburi tondu wa mundu ungi ukaga toro tondu wa kuona Kaburi agitora V8 ukaga toro biu ino ni ha mundu ndagora ni jiro watangeithirie ndakugeithirie ndagiroga magimana mundu wa ngai ngimone niki ni ruhore na kingino muthire ngeithia ni ruhore withini wake riu kan imagine mundu cio ngira koro ana mucinga ni angiandathire ona no kugerithia ngero yes imagine ndajirukire ngari akava this car with the edge of fire da imagine uru ucio
na nĩ mũndũ wa Ngai na nĩ mũhunjia na nĩ mũhunjia brother tari ora mũhunjia ndĩngĩmũgeithia akĩamba akĩmaka kĩmaro kĩngĩithia maka kĩmaro kĩndeka acha ngari tu nĩ ũgũmĩka wa tondũ nake nĩ ikinya rĩrĩ kwĩ gũthi kuoya he andũ matira kuona kamburi ũkiumagara ũgumagara wathi supermarket ũguo kwĩkĩra andũ aguga shopping he andũ matakenaga he andũ akĩkwĩre kamburi na njuge ta harĩa kĩigaga arogitware mekore gũtoga turi arogi nĩngĩ mũno akanua nĩguo na nĩmĩ nĩcio tũroge kũgweta tu yes na nĩ kũrĩ andũ bwana kamburi and we are saying this for the glory of God na nĩ gũcoka maita 10 November banga gwĩka wega ũguo bangaga andũ ũru ũguo bangaga andũ madimotwo rita rĩrĩ ĩka wega mapromote that's twatirie mĩeri ĩrĩ December kinye yes mwaka wiki atia ũgũtũra wĩkaga ũru mwaka mũgima tehoria kuma January kana kuma rĩrĩa waciari imagine ũtũtiga rĩrĩa ũcio kuma January rĩu rĩ ũtũra wĩkaga ũtũ November ũtũra bangagira ciana ũrĩa cikũhigo kega oigo mana hetoka nĩ ũkwathukire wike wega at least that's what kawega kamwe tuona kamburi ake awardwo the best social media in the world brother ukagatoro kuga no uri ni kamburi arawardwo no brother kigwire mundu ucio akarira nyumba ewika akakuririo aito ni mutumia ona kabai gata mutumia na ciana mehere tondu wa uru ucio thini wake acha ndagia wardwo kai we kwenda me uru na nduri handu urokira na wira ucio wa mundu imagine kuri maigua uru makarwara tia kurwara makakuria kuigwira uri ungi wira ni kawira kau gake na ringi wira ucio wake tiguo waku tondu mundu uri ngi wira wake na wakwendia ciumo na wewe ndagia bao kawira tari wira urue ni wa Biblia muthamaki ona mugunda wa ore no ahando methabibo ni yakora arauga mwenderia mugunda mahande kabici imagine o agithie mithabibu hinya andu nĩ ũrĩrekeire mwĩre no mabagire kũraga mũthuri ũcio habu nagira bagire kũmũraga Nabothi Nabothi mutumia wake Jezebel ni afa mutumia wa muthamaki Ahabu ni afagire uria Nabothi ekũragwo nĩgetha mwae mũgũnda ũrĩkũ tondũ mũgũnda wa mũthuri ũcio narigire naguo thiĩte bara cia mĩgũnda cianji na magĩbanga mena muthuru wake uria megwika uru ni kuri mbari kamburi na niki atumaga topic iyo ni kuri mbari ya gubanga uru niguo serious na ruri mbari itura ibangaga uru ni tondu wa wiru wa kuona kaundu rekire tondu kora manyitanagira nginya na aciari that's what ate bwana kamburi uri wambatia nyumba ya kinya ngorofa kiria mahiga kothi ithatu mundu sakuga ndoga ringi wa murathi mukobere mwana wakwa atukire form 4 ni athi university akwa ndego thoma na roho ucio wi hinya gatimi tugatire kamburi na tukua twi nawe na let's have an agreement with you we urabanga weka uru riu banga weka wega tiga riu tiga riu irutanirie that's what wewe igire ni roho wa wiru riu heria wiru igire ni roho wa wega endera mundu ucio ungi wega ika mundu ucio ungi wega ogutura na wiru nginari ogutura we bita nginari tondu kuri na makao me bita ukoraga kuri mundu utakenaga turarakarite ndathekaga wa muria ndaragia na andu yes nyuranyita we ukuite githito tha ici wathie gwetha uria ungenina mundu ucio yes gite that's true turu he mundu tha ici urabanga uria gutora mundu wanyina kwa murogi tiga he mundu urabanga tha ici uria moro wanyina ekora maitho tiga he mundu urabanga uria reke ngwira bwana kamburi he ngiruke na ngwira mundu muthigeria wakwa thiini wa live ino twina yo and I will say this for the glory of God kore keigaga kamburi kaba mundu okia kuguthe ngudi umutware gwa chifu na murwe na murikanie igotini ukira mundu manitane na mundu maukire roho we mutire bara juruta bara ya maro ni uguo kamburi tukiona je kweria guku ndirona nu
That's true. spiritual. The spirit. Yes. Yes. No matter what Nigeria. That thing is reality. I don't want to play games. Those are not gimmicks. It's the reality. I don't want to hado. Mago faga moko to antana moko to agoroke. Kaligo mwana mwana kwa tora rota matadi. Mwana kwa tora dadia shukuru. Adi shukuru ni akegire. Mwana kwa tora oruraga. Wathi wera duonaga wera. Tondu he andu mago fagire uru. He andu bwana kabori wera wao mokera rucini. Tuthigi mabangaga. Niko fagira andu aria angi uru. Gutire ndungere cia mundu wega. Gutire ndungere cia kaburi wega. We wira waku kire kima kanune gaku gothe ni maundu moru. Yao. Yao. Ngigina kuria akombire. Yani ngina niyo ngina kuria na tigukomba no kugarura. Ino kuria magarura statement yaku. Njega makabe tuajo. Yeni akirego. Ateraka kwao. Oh ku kiriga ire ithe. Angekira ona takira takiro waka ne mutumia akora mwakira. Yani owe maundu make mothe. Imagine. Yote. Yes. Mutumia ucio no wake thiti wako iguo. Can imagine. Jera mundu atiri gwetikire wi muige no ngai ukuigite. Bari ya gwika uru. Bwana kaburi muri wa November. Ni twahoya iroharagana. Amen. In Jesus name. Amen. Bari ya kanua ga gwika uru. Ga kudimoti andu. Bari ya gwika uru. Ya gutuma ri andu angi matikagacire. Bari ya kanua ga korogi. Toga ndikagacire. Amen. In Jesus mighty name. Ni kuri andu bwana kaburi na koriko ni ndagweta ha ndingi. Hende mabanga guthi prayer center. Mathi makehinga mundu akue. Nita ona no urigo ni ngoma ihana ati. Tingai ni gwenda mundu ucio. Ni twarita na moko mwathani. Ndahoera mundu ndathi kuhika thiko 30. Mwathani mundu ucio akue. Mwiro ucio wake oharagana. Imagine. Mwathani twarita na moko tuga atiri hamwe na kirima giki njukire. Mundu ucio avuto wira. Nita guthuka handu. Ati gaire ke mundu ucio amenye guhoyaga ngai wi mwe. Ke amenye we ngai we Elija na Samueli. Tiukana ndugatumane. Ngai ume hari ari oke. Elija ngai we Elija na Samueli. Ni ndahoya. Na mundu akari afia akaiga kuria na kunywa. Akari afia. Akathi kuria katoroni. Akaiga ntondu wa mundu ungi. Nigetha mundu ucio aye kugacira na mundu ucio aguruke na mundu ucio mundu make mae kugacira. Na we urahoya uguo uru. Ugacira ni ugatonga. You will never succeed. Kwaja ukahiga kuri irio ngai ugite ni ari tuheaga cia muthenya. Yes. Tau ni njui bwana kaburi handu mathi akuhiga atumia atungatiri makue. Nigetha uhike kuo. Awe. Me gutura ta ihiga. Gatimi. Kana kona mundu ni mathi kuracia batigocoka. Mako ngari mana ya guthana gukumurana. Kai mwathani. He andu ira wao bwana kaburi niko nitana moko. Makohagira andu angi uru niko no mehinga kaburi makanita na moko na andu ari angi na makagenda to gutikira kindu kigatando manitanirie makuthe. It's very risky. Ni risky mo. Yes. Tara ke mana ndaragiria muthenya wa iyo kirari kimundo kinene muno haha KQ not KQ atawate Kenya Airways go kwa ndege. He was a very big man. Kimundo kirari kiye marwa kirwa tene kianoga. Kai. Ya dole age maretha. Imagine 28 years akandika marwa ma kuri sign ati ni anoga na wira ucio na mundu ucio mucara uria araheo arayo mucara akariro nyumba na akayo ngina ngari ya kumirukia na allowances. Yes. Dathi muthenya wa iyo ndakarite muno njikirite kanjo ndakara muno ndaikora tondu ndietikagia niguo ndathi ndakirite sasa no oka kwa nyukwa tondu guo ni akuire no ikara thi we no ra provide gira mamu wanyu tondu guo ni akuire beci yumako Minugo. Mundu cio ri ndamara tiri before we talk kamera to discuss ka uriko tura discuss leka tobe tohoe turahoya na mundu cio twenta na moko turahoya najira ati najira ni gwaturie kwa ni ndieta kazi lo nieme Niemenya. Oramenya ha he nondu. Yes. Kumbe andu wao andu amwe na wa muthuri Nio maramuiguira wira. That's true. Todo ni mamuigatire kuria ikaraga. Mamuigata mwana kiwa kiramwe araiga mamu wawe wega. Riu maruga hihi na sister cia muthurwe cirathi kwa murogi guthukia mwana kiriko nigetha anoge wira uria ararutaga nigetha matuike murigo
ngina wira matingiruta nigetha nyumba makomborete yage ngina mbeca cia kuria wira wa bari ya gwika uru ni nyingi muno ni nyingi toni kuria mundu wi ngari ni tu uguo agatatigiti athi kundu kunene ageke uru Imagine, bwana Kaburi, and we are saying this for the social media. Niko kira ndo mari hagwo mishiga mathi morage mundu. Ni obvious. Ni. Uthi te thakame, wechira no gikana na thayo. Na gukiri mundu ri hagwo athi agathunguruke kwe ni enjaga. Imagine. Gukiri mundu tha ici wetereire gukie. Nigetha agathukie mo. Imagine. Da mararia makanyua magibanga ndundu uria megwika uru. Uru muno. Na kira makina tiri bwana Kaburi. Na kio mundu gutofora ugira aria majigwagira wiru ni waingi ndithu nyingi faureri orocio muno ona timothireri orocio muno oro wa thu nyingi kira makina tiri Kaburi tukirikia the biggest problem we are having bari ya gwika uru ni o nyingi ni o theri andu mekite andu uru muno. That's true. No rakora andu ingi maranina no wenyewe kwa. Yeah, that's what. Koraga ciana cia nyina omwe. Ciana ciao. Nicio iranina. Yes. Atuwe ndungenda kuona ciana cia muru wanyu kuithie we. That's true. Taru ndiramakire muno he muthuro ra hijackirwo. No turake muhoera for the glory of God. Ara hijackwo. Tondo arakoretwo Ngai amurathima na amurathima just for the glory of God. Arathira rutira muthungu handu wira. Atira muthungu wira wega muno na kone athini. Aikiria mundu muthini muno. Todo arta wira ha gukama ona kesho kaira ya mrathima arathima ana kefaro kore kitusuru ha kore we gitathuru we gitathuru ri marathi gitasuru mari makitasuru na muthungu ucio marathi Karen marathi Karen na maratha makitusuru na muthungu ucio ni muthungu ramere he ruri na arta wira ha gukama ru akaje koira ku kitusuru wa gutema mahua gatimi atema mahua ega muno muthungu arakena muno arawa yuko ntoko thama tuthiru gatana mahwa kore Karen marathi Karen mathi Karen ni mararuta wira wega muno riu ni tondu amekera maikarite kuru muthungu aramereka ugwe riu ni tondu kunyuka ndirainoka na tondu temete kiria guku no kanduga no karwira gira ngui ciakwa riu menye mucio ni wendireka ate hau ndego guruka riu mucio ni wendireka ate ndatigira yes ni ndu wa gwika wega mwana keri kumbe muthungu ri he dorare ha kuma ja cia ngui cia thungu a Kenya he dorare ha cia special food tondu kuria America ri ni metikitie ngui gukira kuria muiritu na ngui kuria the cia ja cia togitio muno mundurume okana ba mundurume okana ba ithatu tiru ngui na bata kungira Aina bata wakiona igikuo ni ndege igathie bara igatwarira andu mithigu taru ndiramakire muno muthuru my friend murithe wa thiko aje ndiradimitire ngui yakwa kwini radimitire hari kunda andi cia dimita ona ni gukiri radimito athi kuona ngui yake riu ni kaza story short riu muthungu uyu ri kumbe he irio arehaga special cia athungu aria me ngui Kenya ko still a businessman ko supply irio kuma the ciaja bidio icio cigoka na coka na ma container to ndu ingi muno mariraga ngui guku Kenya makiururia na ngui dawa kiria icio cia ngui niciko na dawa nituma ngui ndikarware riu muthungu ucio wari supply muno kuria Karen riu muthuri uyu athie ri ndathie athigira mwanake biashara yo na connection na ki mwanake toga mwanake umira aya mwanake urapote kayen nameona kayane nameona riu ya keri ura ya gatatu arunanga poteri drama torora reda arora 57 Texas ira nyendete tumeta muti muigu nona araugura arabata kwao nyandarwa matiku thu sabo ke ngwire brother cia keithatu toroko me brother ithatu ciranitana cimurage cia ithe kayaba
kigwire ona kamburi also annoyed toruri athira mere uri tomatora kumaria refi amekeni uguo no mwethe kaundu kunimigire biashara to that is the last one aramwe we kiki tũrarĩrĩro rĩu gĩtigĩre biashara kai imagine but tũrĩ horo habari ya gwĩka ũru kiki tũrarĩrĩro rĩu gĩtigĩre biashara ko tuchagwo na vende ya kuona nĩgua uka makagatoro marabanga ndundu ũrĩa ũngĩbanga committee ohiki marabanga committee ya gwĩka ũru na nĩ mũrũ wa nyina marabanga ngina maramenya kũrĩa andũ acio aũru makoragwo marathi magũra maramahe mbia mwanake ũitũ arahanjakwo ai aratwarwo kũrĩa gwĩtagwo rũthigiti nona rũthigiti na kũrĩa na kũu thĩinĩ mũtitũ kwara kũu kĩanda aratwarwo kũu na maramuoha na tondũ matirĩ mĩcinga wĩra wao nĩ banga na hiũ mamuohete mwanake rĩu gagĩtuĩke ũguo reke mutajuragite ndike ihoya rĩa mwisho mwanake arahoya aramera mwathani ndahoya aya maranjika ũru ndũkana mahũre no indo ciakwa ciromateithia ona hoiro indo cia mũndũ cimuteithie rĩ ũngĩmũhutia andũ amarigwo nĩ kĩra tondũ atwĩre ũguo ĩtoro mũtukio kũrĩa cirĩ yes eti mũmusevu nĩgetha mũkenye na utihoya gĩkĩra hoira rũgo raugire indo ciakwa cirongata ndathi kaburi citigatiithia mũtumia wakwa na ciana ciakwa ciromateithia to Ngai niĩ nĩ tha wanjiguire nyoni ndĩrĩkũ ici ciromateithia ai andũ marabangĩte gwĩka ũru rĩ maragarũrũka nĩtio marahendia ka story marame kwenye your brother unakuwa namna gani wewe mama kwa nini sio ametulipa tukue tumetajirika kwa aliko no you wonder oh yeah nure mukimurukira ukira nyute fakire gwate tu ndio kwa upuzi sana wanguja wanatoa tunatetea ana wewe hakuna kitu umefanya wewe umeomba hapo ukasema ni Mungu amekubariki na Mungu amekubariki kupata hata vile umebarikiwa unataka kwa Mungu atulani na umeomba maombi hapa ukasema hiyo vitu hata sisi tubariki labda tunataka kukuua kwani watu wako ina akili badala wafurahie uwasaidie wanataka kutukuue imagine ndio maana ukora my confess imagine eti Ngai ko gatewe ini yes mundu ucio kamburi na gua hare kiigaga mundu ucio aiguru maitho andu acio manje gucira niko miremerire yes niko miremerire niko maka aigua rugano to ejo ningania mũrũ wa nyina yes aramoria niki ndamwikire what have I done ti mugunda wa fadirenda ni ndikio ndenda tiga ndirenda ni na ici ndo nacio ri no cianyu nikio ndinoka show gicagi acha ndokete kumunia Ngai wakwa urieka ekaga na nete mungienda ndemuteithie nenyu mukaigua wĩra yes mugabanga ũrĩa mũngũkua na ũrĩa mũkũnjũraga leo kĩmũndũ mwanake ũcio aracevirwo nĩ mahoya make na arauma na uga ndekomanithia rĩu mũndũ mwega yes ndekomanithia leo twĩ process ya andũ acio mahere to mangĩaga kũhera ũru no nginya maumĩre no nginya mahere kũhera no nginya rĩu arĩa marauga matikwenda ũru na mũndũ na nĩmethamba moko nĩ kĩkĩra tumire mũndũ ũcio atĩra ndikĩra tumire maretie njohi ya mũratina hau to nĩ maramĩkuĩte marethamba moko akini kada urucio ngado kama korere those things I don't know they get me rĩu rĩ andũ arĩa marabangĩte ũru missionary kate irabot no nĩ atĩrĩ kamburi andũ arĩa ingĩ twĩ nao ona maofici-inĩ ona mawĩra-inĩ ona kũrĩa othe arithikĩrĩria kwa mũrathikĩrĩria mandũ ingĩ wĩra wao nĩ gũbangĩra andũ arĩa angĩ ũru gĩtĩ kĩu gĩikarĩire tondũ ingĩ magĩkenagĩra wĩra ũcio ũrutaga wa administration tondũ ingĩ makenaga hau ũrĩ ha reception he mũndũ arakumunya hau no menye hau gĩikarĩire nĩho harahe andũ aku mũgate wao mũthenya rĩu wauma rĩ mũndũ ũcio auma athia hoya ũũ nĩ ũgũkena ndũgĩkena nĩ twahoya twĩna mũrũ tokambori
na kile kiigaga ngai arotuteithia uroweka wega nigetha wega gwa kuma thutha toro kiria wahanda no nginya ukagetha na toyo kagetha ona njero ciaku no cikagetha amen wewe tenda kundu kwene andu makiritana makiria wega ndukenaga ona mona ngai ni urakarire ona kambuni na gathuti kega na karatu kega no kumenya kuria ararutire ndutigane nake na ngai wake kuria matura na ngai wake you never know mweri wa November ni twahoera athikiri itu fanga gwika wega we brother we sister we bitterness na andu acio angi fanga gwika wega we brother hurithanagia andu aria angi fanga gwika wega wega ni uri benefit no uri benefit fanga gwika wega and God is going to bless you Helu to akurathima na ndungata ngai kamburi twandikire ngai ro gutheremia Moru wa November turahe wa gikuo you are not going to die premature ni mugutura na muturi na ikeno kia ngai we bless you murorikia wega na ufage weka wega in Jesus name amen mutungatiri ngai akurathima icio ni ciugo njega muno na cia bata we urathiite kundu nigetha uthukirie uri ungi no ranengirwo kindu nigetha umurokerie rucio ndukamurokerie ndiuterwe we we hariirie nigetha uthio tukuthunguruke kundu tari nguo nigetha andu acio mathire ndugathie we hariirie nigetha uthio thukie kanitha wene tiga andu riu ni meke wega u ni mweri wa November ni twirutanirie gwika wega nigetha ona ithuĩ ngai atwike wega nigwenda mutungatiri tuhe namba ya thimu 0723 227 462 ntuonaga andu kuria Rwaka every Wednesday opposite Equity Bank ya Rwaka kuma thaigire ngina thaa komisia hwaini na twahoya mundu ina mutu mundu ina kidegogena wina mirigiti ogera kuheana you can give not to hena kole gutu imadoeri na tari ona mirigiti otari ukani tukuhe ukani ukuheo na mundu rafatara mutu ni okay ona pampas mundu ina mathina ba pampa o macari ni makurire na madhiftari na mena icio ya pampa no tuheanaga mathafuni ni tuheanaga maguta ma kuhaka ni tuheanaga na no twendaga kuheo nigetha tuheane na tutuheaga o andu aria matari ni tuheaga ona aria mena cio nigetha we wina igire uthi uhe cio ngi to no ngoro ni ndi nacio no ni ndoya no ni njuyu ungi utari uguo ni nguthii kumuhe bari ya gwika wega ngai witu amurathime muno na ngai witu amwike maundu mega na njokerie ngatho ringi andu aria othe me diaspora kijumla Europe kijumla guku bururi-ini wa Kenya aria maturumagire na mutungatiri Reverend Waituha aria makoretwo magitu support na njira nene aria makoretwo magi support Reverend na njira yo nene ngai witu amurathime muno aria marambaniria na ithui thaa ici kwina program nyingi muno twikite ni muguka through muone uria tukoretwo uria ngai akoretwo agitutuga na ciugo njega cia kwariria ndukariganwo ni turugamirirwo ni Boma Epic Homes edia amigunda migunda yao ikuria Nanyuki na ni ya 50 by 100 marakorire ciringi 195 na ithano ukaruta deposit ya 60 ukariha o kahora mieri 6 na Boma Epic Homes office ciao ciaria Siamcourt third floor room number 303 haria Sheikh Karume namba ciao cia thimu ni 0720 699 701 na ngai witu amurathime 0723 684 ni namba ya mitambo ya nikio kiigaga ngai witu amurathime tutareketie ni gwenda kurathima muje wetagwo Reverend Macau Reverend Macau God bless you so Sitam Valley Road Sitam Valley Road ngai murathima gutuhera mirengeti amen na turathima mutumia wetagwo Josephine kuma kore Sudan na Benjamin kuma kore Canada na cio ngemara turathima God bless you ngai amarathime mutungatiri Macau wa Sitam ni undu wa gutuhe mirengeti 5 ngai witu akurathime muno na kuongerere miaka mingi guku thi nigetha tuhote gwikaga wega Josephine we kore Sudan ngai witu agwike wega ngai witu akwaramirie mihaka ni tondu etagwo ngai Benjamin Canada God bless you so much my brother ni tondu woguo mureka wega uguo mutu supportaga thiini wa mitambo ya nikio kiigaga ngai witu amwike wega na amuongerere matuko ma gutura muhuro wa rio asante amen blessing murorekia wega shalom it is well